Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka mbara ĩngĩ nditũ ya gĩsiasa nĩ yacomoka o rĩmwe gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya ndukũ nini thutha wa president wa hau kabere Uhuru Kenyatta kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ na kuga we ndarĩ na ũru na mũndũ, thengia wa aingĩ gwĩcirĩria atĩ ndũgũ yake na deputy president ũyũ ũikĩtio magoti-inĩ nĩ Ruto ndĩgacoka barabara. Rĩu Maina Njenga nĩwe wĩyumĩrĩtie na kũnyagia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nginyagia makĩria rĩrĩa araingĩrire kĩharo-inĩ Ndumberi kũnyitanĩra na aini na politicians akĩonekana gũikĩria mĩguĩ ĩrore kũrĩ Rigathi wa Gachagua. Nyũmba ya Gĩkũyũ ya Mau Mau nĩ ya mahiga maigana? Maigana? Ũgĩkũyũ, Ũembu na Mũmĩrũ. Na arĩa marekinyĩtie Ndumberi Stadium matinonekana kũigua ciugo cia Maina Njenga iria arageragia kuorota nacio Deputy President ũyũ ũikĩtio nja Rigathi wa Gachagua, na kuona event ĩyo ĩrabangĩtwo nĩguo gũkũngũĩra aini marakorwo makĩmĩgarũra na maranjia gũthundũra nyĩmbo cia birthday ya Uhuru Kenyatta makĩonania ũrũmwe na kwaga kũhutio kana kũgayũkanio nĩ aya maronekana marenda o mũndũ egwatĩre gacunjĩ gake. Na Kenya kĩroko kĩa ũmũthĩ magarũrũkĩire nenda cia ũkinyanĩria kũrĩa makorirwo makĩruta mawoni mao nĩ ũndũ wa event ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩrutwo kamwe kana merĩ. Ũyũ akiuga Gema community have a bargaining power of numbers, they will always be on the table, also they are united. Akenya makĩonekana kũhunjia cia thayũ na ũrũmwe. Ũyũ nake akĩra Maina Njenga, stop fighting Gachagua unless you become Ruto's mole. With all due respect, we refuse to be divided by one calling themselves leaders. The true leaders unite and not divide. Akenya magĩthiĩte na mbere na kũruta mawoni mao ũhoro wĩgiĩ president ũyũ wa haha gatene Uhuru wa Kenyatta gũkorwo akĩyumĩria mũingĩ-inĩ na kuga we ndarĩ na ũru na mũndũ, akĩhunjia ũrũmwe na mwena ũyũ wa Maina Njenga mĩario ũragĩkorirwo akĩaria kũrĩa Ndumberi. And also maya maragĩthiĩ na mbere mwena ũyũ wa Rigathi wa Gachagua iria irakĩnyitithania andũ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ikĩrĩ siasa cia mlima iria ngũthiĩ na mbere na gũkũnengereria. Koguo make sure nĩ ũra turn on your notification na ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.